Hau neho tugukinyia mohoro no kiririkane ni ati tukuingira thiini wa ndereti itu hwaini wa muthenya wa umuthi imwe kwa imwe ndereti iria ikoragwo igituthomithia ndereti iria ikoragwo igituhingura meciria na ningi ndereti iria ikoragwo ikihutia maundu maria marahutia bururi wa Kenya na njira citiganite. Gukoretwo na ungumania muno makiria twaiguire magavana makiambiriria gukorwo magiteta makiuga ati hindi iria metwo thiini wa kamiti ya Senate ni mathiaga magetio mbeca na nigetha matigakorwo makiingirirwo kuringana na ungumania riria ringi uthiaga kuria na mbere wa county. Kiumia giki mubunge wa Bumula uria wikaine ta Jack Waboka nake ni arakorirwo akiheo ihera ria kwamba gutiga wira ta muikariri giti wa kamiti ya uigithia ya bunge kana Public Investment Committee ni undu wa gukirikana ati ni akoretwo agitia mahaki muno makiria hingo iria atongoria kuma kuria thirikari atongoria matiganite mathie kou akametia mahaki. Thiini wa studio ndiri woika ndina Tyrus Njoroge uria ni mutaaramu wa maundu makigie kana mutaaramu wa maundu makigie uthii wa nambere oro ndomwe na mwathanire thiini wa bururi wa Kenya na ningi no mutari wa mathabu. Karibu sana Tyrus kuma guku kaunti-ini ya Nairobi na ngwihoka ni watinda wega muthenya wa umuthi. Thank you muno Gicimu. Yes. Na twatinda wega umuthi twatinda thiini wa cabinet ya Nairobi County tukihitukia budget na niguo icoke twarwo kuri assembly niguo igicoke thi public participation na ikihitukio ni undu wa maundu ma uthii wa nambere maria turenda gwikira andu a Nairobi. Na nigenete gukorwo aya thank you na tukwambirio hau ndakorwo ngitariria mwiroreri witu wa Inooro TV hwaini wa muthenya wa umuthi ni tuonete ungumania thiini wa atongoria aria mehokeirwo gukorwo makiramata indo cia muingi ni makoretwo magikuirwo kungumania riu nginya ndeto igakinya bururi mugima ni uwi ona kuria bunge uria mwekaga ni kungumanagio nigetha maundu makahithirirwo na ki Wanjiku agekora ati magoti na ki ni akomeirwo ni murigo uyu thina uyu kana ndamathi eno te hindi yambiriria kuringana nawe nigetha mwathanire na uhoro wigie devolution ifatie gukinyanira atia angikorwo kwina ungumania uyu Tyrus? Uri ngiuga ni ati kwina mawatho maingi muno maria mathondeketwo thiini wa bururi uyu na kumania na constitution ya 2010 tuoka tukaheo mawatho ma anti corruption tuoka tukaheo mawatho ma procurement mawatho ma public finance management na andu mangituika kuigirika na gufuata mawatho maya ona kana ni bunge urathie kana ni thiini wa Senate ndwagirwo ukorwo wina guoya na ningi kumanagia na hau uguo ona bunge na aria angi mahetwo wira wa kurora mawatho maya bata no gufuata maundu maya undu tariu hindi urathie thiini wa bunge ici ciothe kana ni Senate kana ni Assembly kana ni thiini wa bunge ya either national kana ya county assembly kaigi ukoragwo ugithie gucokia ciuria kumana na wira urutitwo ni Auditor General koguo andu othe mangiruta wira wao na andu mamenye ati ona maundu maya mamwe andu matinda ati ningi magitigira ni wira uhetwo ni muingi na no mwaka Auditor General agoka akarora wira waku na ugacokia ciuria kuri muingi kaigi ti kwa mora korwo kihamwo no kwirwo haha ni wagirire ukorwo githondeka na haha hangi na wabunge aria maroria ciuria magakorwo ti ati wira ukahuana kari gutisha undu ni urerirwo handu ikite wega ati gwafuana riu kari gukwira ati riu haha nawe ni ukuona uru undu audit ukaga niguo ithi na mbere guthondeka bururi uria wikarite. Na Njoroge ungirora wega thiini wa Auditor General ni akoragwo akihuha miruri akauga county na governor muna ni akite ni ahuthirite mbeca uru kahinda kaigana ona tukona governor ucio thiini wa cikaro cia Senate tukona atongoria thiini wa honge cia thirikari cikaro-ini cia bunge kaundu kau gagathie gakahurwo gakehera ni turonire kiumia giki Jack Waboka wa kuma kuria Bumula uria waikarire giturwa kia PIC akirwo riu amba wehere tondu kuratuika ati ni uretia mbeca muno aria maroka guthurimwo kwina goodwill ya kurwa na ungumania kuma kuri atongoria itu goodwill ekuo na ndikwenda ku accuse media ndikwenda kumwaki no njuge atiriri kaingi hindi ria wathoma report cia Auditor General ni hakoragwo hena heading hari uguo hagacoka gwataririo maundu no riu kaingi tunyitaga heading iyo tukami explode tutekurora ndiki gicokete gikandikwo haha uguo undu urerwo thiini wa accounting standards ri muthweri ni augite palipo na moshi kuna moto na ndirega ndori uri mweri urerwo atiriri thiini wa accounting standards ri wagirwo korwo wikite ithabu riri u
no ndå ndå narä ka å guo rä harä ona maå ndå wagä gwä reconciliation na kä no å gacoka å gakerwo atä rä rä tarä u å kerwo thä inä wa ithabu rä u rä aku rä rä gakorwo rä tirataå ka wega koguo gatuä ka atä nä weka atä no ndå rä u harä a nä ho embroirwo rä nake må ndå å rä a woka kå ria å cio å rä a nä amakire na nä arenda rä u kå hithä rä ra maå ndå mau na kä no å ndå wa ma nä atä å rerwo accountants aku matigä rä rwo nä mareka mathabu wega na arä angä matigä rwo mareka mathabu wega nayo media as much as possible tå gathoma ripoti ä no yothe wega na ona tå geta andå tarä u ta public andå ISPAC na arä angä kwĩna ataramu aingĩ mũno mangĩũka na makwĩre haha marauga nona nĩguo Kenya tũkinyũkie makinya mega na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo twĩ andũ marataũkĩrwo nĩ maũndũ maya na marataũkĩrwo nĩ riboti ici nĩguo tũkahota nginya gũteithia na maũndũ marĩa mauma kuma kwĩ Auditor General tũgateithia gũkorwo atĩ nĩ tũrahota gwĩkĩra ikĩro icio ũndũ Kenyans mangiuga ũndũ nĩ ũũ na raini nĩ ĩno na nĩ maramenya wega haha harathiĩ ũũ na harathiĩ ũũ ĩtweheretie misinformation nĩ andũ marũmaga na ũndũ mũno na magatigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wacenjia kũringana na ũndũ ũcio mauga na kũringana nawe rĩngĩ ona wĩ ta mũtongoria nĩ ũronete magavana nĩo mambĩrĩirie gũteta nĩ maretio mahaki na ona nĩ tũkiuge riboti ya Auditor General nĩ yakĩheana mwerekera no wathiĩ kwĩ magavana na andũ arĩa angĩ marathiĩ thĩinĩ wa komite citiganĩte marauga nĩ maretio mahaki matirarega nĩ maretio no marauga nĩ tũretio mbeca nyingĩ mũno makĩria atongoria aitũ nao atĩ ndutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti rĩmwe topic ĩyo no ĩritũhe no njuge ũndũ ũmwe thĩna nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gavana athiĩ gũthũrimwo harĩa thĩinĩ wa Senate kaingĩ nĩ atĩ senator me mwena ũrĩa nake gavana e mwena ũyũ na in most cases na sorry kuhũthĩra kiugo gĩkĩ njuge atĩ sometimes andũ arĩa me mwena ũrĩa marathũrima gavana they have nothing to lose the governor has everything to lose koguo rĩrĩa mũroka ũkoria kĩũria mwena ũrĩa ũngĩ ũndũ atĩ ndũnaheo hakiri rĩu ũgoka ũkathũkia ũhoro ũcio ũgathũkĩrĩria nĩguo rĩu mũndũ ũcio ume kũu nginya na embarrassment rĩmwe ona ngwĩciria nĩ wonete confrontation citarĩ njega na aya no atongoria othe tũthurĩte arĩa me mwena ũrĩa na aya me mwena ũyũ na hĩndĩ ĩyo Akenya no mekũ expect andũ aya maka-act na decorum koguo rĩu ũgakora rĩu mbica ĩyo ĩgakorwo ĩtarĩ njega na thĩinĩ wa mbica ĩyo yakorwo ĩtarĩ njega twagũka gũbuatĩrĩra tarĩu Auditor General report na kĩngĩ ũndũ report ici nĩ andũ tũrĩhaga nĩguo marute wĩra ũyũ marore maũndũ marĩa thirikari ĩreka twaga gũbuatĩrĩra ũguo rĩu na tũgakorwo hena maũndũ mangĩ ma kando tũkauma a Kenya right ya gũkorwo makĩ-enjoy resources iria mekĩrĩte thĩinĩ wa institution icio kĩũria kĩngĩ to nĩ watwĩra ũkĩrutaga wĩra gwa thirikari onakorwo wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu ũhoro wĩgiĩ thirikari cia kaunti kaingĩ ũhoro wĩgiĩ ũngania-inĩ wa magoti nĩ koguo gũgĩtuĩkaga kwĩna mbeca cirorĩra na kĩ we wĩta ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mathabu kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũngania gĩbatiĩ kũramatwo atĩa na gũthinga mahoro ma ungumania kũrĩa kaunti-inĩ na especially kũrĩa ũkoragwo nguga ũndũ ĩyo nĩ challenge hĩndĩ ĩrĩa wahutithia mũndũ na mbia agatuĩka nĩ araciruta haha agacitwara mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo cihũthĩke thĩinĩ wa maũndũ ma thirikari na kaingĩ nĩguo wehererie mũndũ temptation ĩyo ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo tukĩhũthĩra systems atĩ gwakorwo atĩ nĩ wekĩra interaction ya mũndũ na mbia ĩgakorwo interaction nini mũno in fact if possible we wĩ mũciĩ ũgakorwo ũkĩmenya nĩ ũrenda service fulani na nĩ ũkũhota kũmĩrĩhĩra kuma mũciĩ to mũhaka ũke thĩinĩ wa tarĩu angĩkorwo nĩ county to mũhaka ũke county atĩ nĩguo wone ũrĩa ũkũrĩha na kĩĩ gĩothe nĩguo rĩu o kũrĩa ũrĩ mbia cia thirikari nĩ cironganio na ngwĩciria nĩ wonete ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ trend thĩinĩ wa thirikari ciothe cia county na nginya ona KRA kaingĩ nĩ ũraigua nĩ kũ digitize tũrathiĩ tũkĩ-digitize-aga maũndũ nĩguo tũnine interaction ĩyo na gũtigatuĩke atĩ andũ nĩ mararogota atĩ mbia thĩinĩ wa cash ũngĩririkana rĩrĩa gavana Sakaja aingĩrire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi ũndũ ũrĩa wa mbere augire nĩ atĩ thirikari ya county ya Nairobi nĩ cashless ũndũ hĩndĩ ĩyo rĩu mahoro magĩaga hĩndĩ ĩyo watuĩka atĩ ũroka ũkarĩha ngiri ciaku 10 ũkanengera mũndũ harĩa ũguo atĩ citarĩ acoke acige haha acoke akwandĩkĩre rĩthiti
maundu twa rithiti-inĩ tu. Haya, tutanauma hau thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, he kĩũria andũ aingĩ makoretwo makĩũria, rĩrĩ mwanyitanĩra na thirikari nene thĩinĩ wa tabarĩra citiganĩte ta thitima, ũhoro wĩgiĩ gĩko na maũndũ mangĩ. Kũratuĩka Nairobi ĩkĩũngania ĩrĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ciũnganagia mbeca nyingĩ cia magoti. Njĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnina rĩngĩ ungumania, ka hihi nĩ kũrarĩ na ungumania nĩ kũrarĩ na mahoro? No nyambe njuge na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mageretie kwerethera ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi yanyitanire na national government, nĩ twagĩrĩire tũkaririkana ĩno nĩyo capital city ya bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩkĩo kĩingĩrĩro kĩa bũrũri, na koguo mbica ĩrĩa ĩronanio haha no mũhaka tũtigĩrĩre kwĩna mbica njega ĩronanio thĩinĩ wa kĩingĩrĩro gĩkĩ, na tũcoke tũririkane atĩ kaingĩ andũ nĩ maingĩraga na magathiĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ, no magakorwo hena service iria maraheo thĩinĩ wa Nairobi. Na ngwĩciria nĩ ũiguĩte ona gavana witũ akiuga kaingĩ census ĩkagwo ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Nairobi rũcinĩ nĩ kũingĩraga andũ mirioni 2 na makauma hwainĩ, no service ikĩheanwo o matiatarĩtwo. Koguo no mũhaka thirikari ya national ĩyũke kũnyitanĩra na the capital city, na nĩguo watho ũrauga, na watho ndũhete thirikari ya national option thĩinĩ wa Urban Cities and Urban Areas and Cities Act section 6 yugaga the national government shall, not will or may, shall have a cooperation with the county government. Koguo na nĩ gũcererwo kũracereirwo, na ti atĩ nĩ ũhoro wa ungumania kana nĩkĩ, nĩ atĩ warora the special place ya capital city no mũhaka cinyitanĩre na national government nĩguo mahote kũheana services iria ciagĩrĩire kwĩ the capital city. Ũndũ ũririkane no yo seat ya andũ ta UNEP na all these other embassies na maũndũ mau mangĩ mothe. Koguo ũyũ warĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno. Na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkagia Bwana Njoroge, ũhoro wĩgiĩ devolution kuma hĩndĩ ĩrĩa yokire, kũringana nawe na experience rĩngĩ wĩ ta mũtongoria, nĩ ungumania nĩ wongererekete ka nĩ ũnyihanyihĩte, na hihi devolution nĩgetha gũkinyanĩria nĩ mahoro marĩkũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthingwo nĩgetha gũtigĩrĩra mbeca cia Wanjikũ ũrĩa twĩroragĩra o mũthenya citirora? No njuge ũhoro wa devolution na nĩ ũndũ ngwĩciria ikorwo ndĩ very passionate about. Devolution ĩkĩrehwo nĩ twagĩrĩire gũikara tũkĩririkanaga nĩ atĩ nĩ kuonekete atĩ services citirakinyĩra Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ nĩ cirarorerio mwena ũmwe cikaga kũrorerio mwena ũcio ũngĩ. Na ũmenye ona twagĩa devolution 15% ya kĩgĩna kĩrĩa gĩothe thirikari nene ĩrogotaga no kĩo tũgĩthiaga kũrĩ county governments, na 85% ĩgatigwo kũrĩ national government. Na ũririkane atĩ ona mbere ĩyo gũkĩrwo atĩ county nĩ cirarogota magoti na kĩ kanjũ no ciarogotaga magoti na cikahũthĩra. No rĩu ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ services ingĩ nyingaingĩ ciacokire gũka cikĩdevolvwo kwĩ counties. Koguo ũraga wakinya nĩ kũgĩa service delivery, service delivery yaku up to 70% ũgĩa kuma gwĩ county government, no igoti rĩaku hakuhĩ rĩothe ũcoka ũkarĩha kĩ? Ũkarĩha national government. Koguo na harĩa niĩ no ndetere county na njuge ona harĩa cihuanaga rĩmwe kaĩ cirahotoma nĩ ũndũ the devolved functions citiabuatirwo nĩ mbia. Na ngwĩciria nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ makĩarĩrĩrio warora thĩinĩ wa budget ya national government ya health compared to atĩ national government ngwĩciria ĩna thibitarĩ ta 4 ũguo, and then all the other hospitals iria ciothe we kaingĩ o mwananchi athiaga cia county, ũgacoka wakora national ĩna budget ya ta 250 billion. Ĩyo nĩ budget nene gũkĩra ĩrĩa county ciothe cikoragwo cihetwo cia maũndũ mothe na tũmaũndũ tũngĩ ta tũguo. No njuge ona kũrĩ ũguo thirikari cia county no ciagĩrĩire gũthiĩ na mbere kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa gũtigĩrĩra nĩ ciragĩa proper systems in place nĩguo cihinge mahoro marĩa mangĩkorwo
makimeria mbia cia mũingĩ. Haya, ukiuga ciugo ciaku cia mũico Mr. Njoroge thĩinĩ wa Inooro TV ndereti ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrerwo nĩ ndagĩtarĩ Clement Kamaru MC wa kũrĩa Kaha Wendani, no ende kũmenya gwake mũrogotaga mbeca cigana wadi yake mũrogotaga mbeca cigana nĩgetha amenye arĩtagia maendeleo mahana atĩa. Ndagĩtarĩ Kamaru kuma kũrĩa Kaha Wendani, ciugo ciaku cia mũico kũrĩ ũtongoria na ũhoro wĩgiĩ ungumania. Tũbatiĩ gũkinya ha nĩgetha tuge atĩ bũrũri witũ wa Kenya gũtikoragwo na ungumania, na ũrĩa wĩho nĩ wahũranwo naguo ndagĩka ĩyo na ndagĩka ĩmwe. Ingiuga tuhe chance kũrĩ institutions iria tũthondekete, iria cithondeketwo thĩinĩ wa gatiba, be it Auditor General Office, be it EACC, be it ODPP na arĩa angĩ othe, nĩguo twamahe chance ya kũruta wĩra ũcio, na wa Kenya tukorwo tũrĩ andũ me very keen na gũthoma report ici, ũndũ ungumania ti ũndũ ũngĩrũa naguo emotionally, no mũhaka ũkorwo wĩ very strategic na no mũhaka ũkorwo wĩ very keen nĩguo hote kunyita maũndũ maya no hote gũteithia bũrũri waku we mwene. Thengiũ mũno Tyrus Njoroge, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũkĩaragia ndeto ĩno yothe ĩgiĩ ungumania, na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa Inooro TV. Hau nĩho tũgũkinyia ndereti itũ mũrũri wa Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra thikũ ciothe. Ĩno nĩyo ceceni namba ĩmwe na rũthiomi rũrũ kũrĩa tũkũrehagĩra maũndũ o ũrĩa marahanĩka. Niĩ nĩ kumagara ngũgũtiga moko-inĩ mega ma Martin Mũnene nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia. Wikendi ĩ haha, mũkwenda atĩa? Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tuonane next week. Kwaheri.